Ni gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratũrĩra mũrĩ kuma ngongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayo Sago Michael Jego mũthenya nĩ njugaga nĩ thayo tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ waruma. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Njoki Chege. Tũgĩthiĩ na mbere hwainĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andũ megwĩtwo wachuuzi. Nĩ makoretwo makĩrũrũngana thĩinĩ wa Nairobi, nĩ makoretwo magĩthiĩ makiugaga maũndũ marĩa mekwenda, maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. No mũthenya ũmũthĩ nĩ makorirwo makĩcemania na mũnini wa president na mako makĩaranĩria mũthuri ti Rigathĩ wa Gachagua, na makorwo makĩaranĩria nĩ megũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ maranĩirie, nĩ atĩa meranĩire. Nĩ ndrona SMS yanyu kuma guothe Nyamakima, Gĩkomba na kũndũ guothe all the way nginya mwena wa Naikuru. Nĩ ndrona messages yanyu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma kahinda gatarĩ kũnene. No akairia twanjĩrĩirie ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ, reke tuone marĩa tũkũharĩrĩirie ndurumeni hwainĩ ũyũ. Aici a mahiũ kwanjĩrĩria kũng'ethanĩrwo nao taitoi. Mbura ĩrĩ nini tuge gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo yũkĩte, kuo ti mahinda mega ũguo mũno. Ataramu arĩera kũratha ng'aragu yaya gwakĩrĩria amu mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo yaya kũnyiha. Ngari ici cikoragwo ciyĩtwo matũra mangĩ cikarehwo gũkũ igatemangĩrwo gũkũ. We are waiting for the scenes of crime personnel from DCI headquarters to come and do restoration. Kwĩrwo atandatũ kũnyitwo mũgũga Kabete marĩ na icunguruma cia ngari cia kũiywo. Andũ gũkũ gathage nĩ matecekete nĩ maĩ matirĩ thamba. Nyambe njuge ũguo ndĩ ũmwe wa mbere ndĩthambaga once per week. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ nyoto ũrĩa ũgũmĩire icigo nyingĩ cia kĩrĩma kumana na njũĩ kũhũa. Oligini gatho nyingi muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria hwainĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndurumeni. Thirikari yugĩte ĩnyitanĩire na bunge nĩ gũthondeka watho ũrĩa ũkũgathĩka wĩkinaĩ na ũici wa mahiũ na njũragano kĩrathi-inĩ kĩmwe na wĩkinaĩ wa itoi, nĩguo kũhe maabithaa ũgitĩri ũhoti makĩria wa kũhukia wĩkinaĩ ũcio wa ihinda iraya. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte wĩkinaĩ ũcio rĩu ndũngĩhocia rĩngĩ ona hanini ũndũire-inĩ na mĩtugo ya kĩndũrĩrĩ rĩngĩ, kuona ũratabanio kĩwonjoria na ũiyũrĩte njũragano. Rĩu akiuga ĩno nĩyo thirikari ya mũthia ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. Harũni Njoroge wa Maina no aratũhingũrĩra ndurumeni hwainĩ wa ũmũthĩ na riboti makĩria. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya ũiguano ya Senate gũtarĩria ũrĩa bũrũri ũikaire maũndũ-inĩ ma ũgitĩri. Kindiki augĩte wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ na njũragano no nginya ihuke gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga thirikari nĩ ĩraharĩria watho kũrĩa wĩkinaĩ ũcio ũgwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩmwe rĩa wĩkinaĩ wa matharĩkĩra ma itoi. Akiuga nĩ ũcenjetie kuma ũici ũrĩa woĩkaine wa ũndũire na rĩu nĩ wĩkinaĩ wa kũnina mĩoyo na kũhotomia andũ amwe kĩwonjoria. Chairman, I said this problem is a mixture of business and politics and indoctrination and terrorism. Because now, that problem now is no longer cattle rustling, it is terrorism. So the same way we are handling Al-Shabaab and ISIS is the same way we are handling these bandits. Kindiki ũrĩa augĩte atĩ kaunti ya Marsabit kũrĩa ngero cia mbarĩ icũngĩrĩirie andũ atatũ kũragwo na mahiũ makĩria ya 1,000 makaiywo ũtukũ wa gũkĩa Jumatano, na kaunti ya Isiolo kũrĩa gũkoretwo na tharĩkĩra itũũra-inĩ rĩa Borat nĩ ikuongererwo ithabu-inĩ rĩa kaunti cia Turkana, Laikipia, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Baringo kũrĩa maabithaa a mbirarũ maratũmwo kũhũrana na ekinaĩ acio. Augĩte maabithaa a ũgitĩri
matianjĩrĩirie wĩra kaunti-inĩ icio nĩamuga nĩ kahinda ka ekinaĩ acio gũcokia mĩcinga, kũrĩa macoketie mĩcinga 43, rithathi iratĩmĩra 150, mĩcinga ĩrĩ ya FRG na gruneti ya gũikio na rocket. Every time government reacts and retreats. This time round, we are not retreating. Minister ũcio augĩte rũgongo rwa bũrũri nĩruo rũciũ rwa wonjoria wa bũrũri, akiuga harĩ cukuru 21 cia mũthingi iria ciacinĩtwo na ingĩ ikahingithio nĩ ekinaĩ acio, cukuru 14 nĩ ihingũrĩtwo na 7 iria itigarĩte nĩ ikahingũrwo rũtha rwa kerĩ thutha wa gwakwo rĩngĩ nĩ thirikari, akinyĩrĩirie thirikari ya President William Ruto ĩkũhukia wĩkinaĩ ũyũ kaimana. We will crush bandits. Many years later, when we are not around, banditry and the terrorism in the north will be taught in schools as part of history. Niguo kuhukia mutugo uyu wa uici wa mahiũ na uragani kiundutho uria ukoretwo bũrũri-inĩ makĩria ya mĩaka 100, Minister Kindiki orĩtie a Kenya othe manyite thirikari mbaru, akiuga ĩno noyo njĩra ya kũhingũra gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri na Rift Valley ya rũgongo harĩ ũigithia na ũthii wa nambere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Haruni Njoroge nĩ ketũthiĩ ciĩgiĩ rĩera kũrĩa thĩna wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wahota kwaga gũthira narua thutha wa ũrathi wa rĩera, kuonania atĩ mbura ya kĩmera kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo yahota gũkorwo ĩrĩ nyinyi. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩno ĩrĩa ya kĩmera gĩkĩ kĩa mweri wa gatatũ nginya ya gatano ĩrĩa ĩhandagĩrwo irio kũndũ kũingĩ, ningĩ o rĩngĩ yahota gũcererwo tondũ ĩtanyĩtwo kũringa kuma kiumia gĩa gatatũ kia mweri ũyũ nginyanagia kiumia kia mbere mweri-inĩ wa kana. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũmũ na ng'aragu, andũ marĩ na mwĩhoko mũnene wa mbura ya kĩmera kĩa njahĩ ĩrĩa rĩu ataaramu a ũrathi wa rĩera marauga ona wakorwo nĩ ĩkura ndĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ ta ũrĩa ĩkoragwo. Maũndũ marĩa tũroraga ma rĩera rĩ matirarehe maĩ maingĩ kana mbura thĩinĩ wa bũrũri witũ ona rũhonge rũgima rwa Africa. Koguo tũratanya atĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri nginya kũrĩa makona makĩrĩithia mahiũ nginya gũkũ kĩrĩma-inĩ gũkũ andũ makoma magĩkũria irio na nginya ona mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩkorwo ĩgĩkũria irio, mbura ĩkorwo ĩrĩ nini tuge gũkĩra ũrĩa ĩkoragwo. Kaunti-inĩ cia Rift Valley na iria ikuhĩrĩirie iria rĩa Victoria, Nairobi na gatagatĩ ka bũrũri, mbura ĩno ĩratanywo kũringa kuma kiumia-inĩ gĩa gatatũ kia mweri wa gatatũ ĩkiura nginyagia mweri-inĩ wa kana. Koguo tutanyĩte hihi gwikinya kĩambĩrĩria kĩa mweri wa gatano ona kũndũ kũmwe mũico wa mweri wa kana mbura nĩ gũkorwo ĩgĩkata ĩgĩthira. Gũkorwo mbura ĩno ndĩkura kwa ũingĩ nĩ kuga ndĩgũtonya thĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũguo arĩmi nĩ maratarwo kũnyitanĩra na ataaramu nĩguo mahande irio iria ingĩkũra na ihenya kana iria ingĩũmĩrĩria riũa. Akĩrĩ bata ũrĩkũ ũhande mbembe ũcoke wage gũkarĩo wagatũ, na ũguo nĩguo arĩmi aingĩ matũrĩte. Mahinda maya rĩera nĩ rĩgarũrũkĩte, koguo na ithuĩ no nginya twĩke atĩa tũgarũrũke nĩguo tũhote kũgĩa na irio. Andũ nĩ mahande indo ta mboga igũkũra thutha wa mweri ũmwe na nuthu, nĩ mahande indo ta mboco cia mĩeri 2, nĩ mahande kĩndũ ta waru. Indo ta icio nĩ ikũmahe irio. Andũ no matarĩtwo bata wa kwĩharĩria gũtega maĩ ma mbura nĩguo kũiga mũthithũ wa kũhũthĩra rĩrĩa riũa rĩkara. Ũkora atĩ njũĩ icio nĩ hithiĩte ciũmĩte, ũngĩrora cania naku hithiĩte ciũmĩte, koguo mbura oro ũrĩa ĩranyiha rĩ ona maĩ noguo marathi magĩkaga atĩa. Koguo hena bata mũnene mũno andũ mecirie ũhoro wa kũra matangi, mecirie ũhoro wa kũiga maĩ. Kaunti-inĩ cia Kajiado, Ikamba-inĩ na Gĩcũa-inĩ mbura ĩno ĩroneka ĩgũkorwo ĩrĩ nini makĩria, na ũguo noguo maũndũ maroneka maikaire kaunti-inĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩmera gĩa gatandatũ kĩrũmanĩrĩrio kĩa mbura kũnyiha, na ũguo honge ngũrani cia thirikari nĩ ciũrĩtio kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Tugithina mbere andu atandatu ni maikitio ngono itura-ini ria Muguga Kavete kuria makorereirwo makirukania ngari nyumba-ini mwe itura-ini riri hamwe na ngari ino borithi ni mayukitie icuguru maingi nyingi cia ngari iria irekwirwo ni ngari ingi ciyetwo na kurutanio gatagati kaya maikitio ngono ni mukwirwo umwe munene wa wici mwena ucio wa Kavete. Mwandiki witu Charles Gekuga wa Kariuki ari no horo cio makiria. Ekwirwo atandatu ni maikitio ngono thutha wao gukorererwo makirukia indo cia ngari nyumba-ini imwe itura-ini ria Muguga Kavete. Ngari ici cikoragwo ciyetwo matura mangi cikarehwo guku igatemangirwo guku na nitukoretwo tugisuspect mwanake umwe wa itura riri na riu ni umwe wa aria matuikire kana makorirwo manyitwo ni borithi kogo twina witikio ni guteithia borithi thiini wa uthuthuria wao. Kuringana na komanda wa borithi wa Kavete Joseph Muriuki, ekwirwo aya maragwetanio na wici wa ngari uria ukoretwo ugitabanio matura-ini matiganite kuria ene ngari makoretwo makinyitwo migwate na gutunywo ngari na thutha ngari gwethanwo nayo no ikaga. They are in a syndicate whereby the store motor vehicles had vandalized in that compound. That compound is being used as a just to vandalize the vehicles they have stolen because it seems the house is abandoned. Hamwe na indo itiganite cia ngari no kuyukitio ngari imwe njeru iria ireciririo niyo mahuthagira guthigana iria macokaga kuya na kureho nyumba-ini imwe iria iratabanirio mihango ya kurutanirio niguo gucoka kwendia indo cia ngari gereci-ini. Ngari iria twakora guku mucio itemangitwo ni ngari igiri so far no ni kuri indo ingi ciarutwo cia ngari ingi ngurani kogo ni kuga to ngari igiri ni ngari nyingi na makoretwo makihuthira mucio uyu ta thito. Borithi ni mambikite uthuthuria niguo kuringithania namba cia injini cia ngari iria ikoretwo guku niguo ene matamburwo na waya atandatu kuhingurirwo thitango cia wici. We are waiting for the scenes of crime personnel from DCI headquarters to come and do restoration so that we can partner with the NTSA to know the owner of the vehicle. Handu-ini ha Inoro TV kuma Muguga Kavete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Wakiri wori orane minista wogiteri augete ati Dagitari Fred Matiang'i ndehithanitie indi arohire thavari ya bururi wa guthie Ngeretha gutangikira undu wa family utangiretereire. Kuratwika Matiang'i ohire thavari yake tariki 19 mweri muhituku na wakiri wake anyitireire ati honge ciogiteri ni ciamenyithitio uhoro wa thavari yo ciumia igiri mbere yo. Waweru wa Nyambura no wino horo cio makiria. Ndumiriri kuri nyumba cia mohoro erierekereirio ni wakiri wori urari minister wa ugitiri Dagitari Fred Matiang'i yuritie akenya matige gutururio ni muhuhu ati aya gukorwo akienda kuhoya uraro bururi-ini ungi ni undu wa kwagagio ni thirikari ya President William Ruto. Ndumiriri ya wakiri Danstan Omari yugite ati riri tirita ria mbere Matiang'i arauma nja wa bururi kuma ume wa wabici-ini noguo rita riri gutiagirire gwiciria ati ena mubango wa guthama Kenya. Omari ongereire ati Matiang'i ohire thabari ya bururi wa Ngeretha kiumia tariki 19 mweri muhituku na ndege ya ukui wa muingi ya kambuni ya KLM namba KL 566 gutangikira undu wa family uria utangiretereire na ciumia igiri mbere yo ni amenyithitie honge cia ugitiri iguru ria thabari ino. Ona kuri oguo Matiang'i augite ati ndamenyithitio iguru ria mubango wa kumuthuthuria uria kuratwika urathie na mbere na angikorwo kuri naguo ndangiugiririria tondu ni mwathiki wa watho iti arenda heo itio iria ciheagwo akenya aria angi. Komishoni ya uthuthuria wa ungumania niyo yandikire munene wa utungata wa muingi Felix Kosikei ikienda fomu iria Matiang'i ihuririe akianirira utonga wake kuma riria aingarire thirikari-ini kugikwirwo ati etongirie na indo cia muingi na gicunji kinene gia utonga uyu aya gukorwo etahiire thiko-ini cia muico cia wathani muhituku.
EACC yugite ati uthuthuria uyu koretwo githie na mbere kwa ihinda na warutia akaunti-ini cia Matiang'i cia bengi ugutambio nginya kambuni-ini iria cietanitio nake, migunda na nyumba iria cihutanitio nake, na riu fomu cia aruti wira a thirikari makianirira utonga wao. Thabarĩ ya Matiang'i nja wa bũrũri irarigithĩtie a Kenya thutha wa ũhoro kumbũka atĩ honge ithatũ cia thirikari igĩtongorio nĩ rwathuthuria citinamenya kiumagara. Thabarĩ ĩno ningĩ yũkĩte gatagatĩ-inĩ ga ũthuthuria wa cira wa gũtharĩkĩrwo kwa nyũmba ya Matiang'i ĩrĩa borithi makararirie atĩ tio mamĩtabanirie. Matiang'i arakoretwo ang'athĩria thama njia maabitha a ũthuthuria arĩa mendaga atarĩrie nĩ amahithũkĩire mũciĩ wake na nduma mweri mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Waweru wa Nyambura. Kwa makĩria ma mĩaka 40 gũtirĩ gwakorwo kwarĩte uria kwarite mwaka uyu, na ugwati ni ati njũĩ cirarurumaga ikamunya mĩtĩ igakua nginya njogu riu ni ihwite kuma Chania, Thagana, Maragwa, Thiva nginya iria ria Wagatabuthi mai ni mahou. Mwandĩki witũ Mwangi wa Maina ni acerete icigo itiganĩte na mũno gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro na kũharĩria riboti ĩno ya ũrĩa ũnyihu wa maĩ njũĩ-inĩ cia Theta na Thĩrĩrĩka uhutetie miturire ya aikaria mwena ucio. Mai ni uturo na uguo mai mangiaga ni kuga uturo no uthingithe na uharaganie miturire to ya andu tu, mahio na maria maturigicĩirie. Riũa rĩrĩa rĩarĩte kwa ihinda iraya, ithimi cia mbura kwaga gukinyanĩra uria kwagĩrĩire, hamwe na uthukangia wa maria maturigicĩirie, kwetukĩra ũrĩmi ũtarĩ na kĩharĩro icũngĩrĩirie ikĩro cia maĩ njũĩ-inĩ kũnyiha, na uguo imwe ikahua na gĩkĩro kĩnene, na kwaga gũikũrũkĩria arĩa marĩ cianda cia njũĩ ici maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuohete thabarĩ nginya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kwĩyonera ũrĩa imwe cia njũĩ iria irĩ igweta na iria cirĩgagĩrwo nĩ makiri ma andũ ihwĩte na gũthingithia ũtũũro wao. Kihumo kia rũĩ rwa Theta ni mũtitũ wa Kamae na rũtuĩkanĩirie icigo mbunge cia Lari, Gatũndũ ya mũhuro, Gĩthũngũri, Ruiru na Juja, na mũthia rũgaitĩrĩra rũĩ rwa Athi. Aikari a itũũra rĩa Gathage maikaraga ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũtũũro wa wothe mauhocetie haha, no rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ kuona rũĩ rũrũ rũtiraikũrũkia maĩ na gĩkĩro kĩnene ta hau kabere. Tũrĩ nyotu mũno nĩ maĩ, tondũ rĩu korwo nĩ maĩ tũbataraga gũkĩra tene nĩgetha tũituone maĩ macio. Twathiĩ haha rũgongo harĩa andũ mahingaga maĩ, rĩu mũkĩraga tene nĩgetha mũtahe maĩ macio. Rũtirĩ rwahana ũguo, watũtiĩga kuona ũguo, nĩ rũĩ nginya mwana ndangĩakuhĩrĩirie hau nĩ ũndũ wa maĩ kũingĩha, no rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩu nĩ nduraĩ. Nĩtũikarĩte gũkũ tũtituona ũguo rũĩ rũhuĩte, tũtirakĩmenya kana nĩ andũ makĩhingĩrĩirie kana nĩ atĩa, no tũtituona gĩthemba gĩkĩ. Makiri ma mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩtiganĩte hamwe na mahũa ĩromera natharĩ-inĩ ici hakuhĩ na rũĩ rũrũ, kuona gũtirĩ na maĩ maiganu ma gũitĩrĩria mĩũngũrwa ĩno. Arĩa marutaga wĩra ũyũ marauga marahe arĩa marĩ na mĩtũngi mweke wa gũtaha maĩ ma kũnyua, kuona mĩmera no yeterere. Arĩmi aya marauga rĩu nĩ anini akĩa, ona gũtuĩka gũtirĩ mũnini mũkĩa, amu indo irĩ moko no gĩa kũrĩma gũtirĩ, ona moko marĩ ho. Indo citũ cia kĩndũ o milioni ĩmwe nĩ thiru, nĩ gũthira irathira, na kĩrĩa kĩhonoku tingĩhota kũhe maĩ twahe andũ a mĩtũngi. Tũtingĩona kĩndũ kũndũ maĩ gũtirĩ na kĩ, rĩu ithuĩ no kũhũta tũrĩ ahũtu, no nona wĩra tũkĩrĩ onaguo, no rĩu indo citũ nĩ gũthũka iragĩthũka. Makinya manini kuma kambe ya Gathage nĩ ndaraca ya Ngai ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ na ĩtagwo ya Ngai tondũ ndĩakirwo nĩ mũndũ, no maĩ tu mathereraga rungu. Kũringana na aikari maĩ haha matiniaraga na maitĩkaga na mũrurumo mũnene, ĩndĩ rĩu kũrĩ na thikũ maĩ marakorwo mahwĩte. Andũ gũkũ Gathage nĩ matecekete nĩ maĩ, matirethamba. Nyambe njuge ũguo ndĩ ũmwe wa mbere, ndĩthambaga once per week. Tondũ rĩu ndagĩtaha maĩ gũkũ rũĩ gũtirĩ, maĩ nĩ manyihu. Ndikota kuona ni kumire ati ningota gutaha maĩ ma kuhura nguo
indi andu acio matirĩ maĩ ma kũnyua. Aikari marakaya kũrĩ na andũ mahingĩrĩirie maĩ rũgongo makĩria mĩgũnda mĩnene ya kahũa, na ene mĩgũnda ĩno maratega maĩ nĩguo mone ma kũhũra mĩgũnda-inĩ yao ya kahũa, rĩrĩ mbembe iria irĩ ndere-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Theta icinĩtwo nĩ riũa na ikoma na kũmagara. Tondũ rũcinĩ tarĩu sambe nĩ tũgũtwo karogo marahora maĩ irrigation ũtukũ, andũ makaga maĩ ma kũnyua ana ma kũhũthĩra kinya kũruga. Na twageria kũhingũrĩra no marahingĩrĩrio bado rĩu nĩ tũkũhoya ona andũ acio mahingĩrĩrie maĩ mana gũkũ rũgongo marekererie maĩ maharũrũke tondũ kĩanda gũtirĩ maĩ. Ihenya rĩa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ gatagatĩ ka andũ na mahiũ, kuona ng'ombe cia kinya tene itigaga ciaujuga maĩ na gũtiga me mathũku marĩa maraikũrũka marĩ na gĩko, na no nginya atahi meterere mathere nĩguo matahĩrĩre mĩtũngi yao. Kuma itura rĩa Gathage rũĩ rwa Theta rũikũrũkaga matũra-inĩ ma wa Mĩtaa, Kinyago, wa Mũguthũko, Kĩharũ nginya Riverside mwena wa Juja kũrĩa maĩ matarakinya. Ithuĩ nĩ tũngĩhoya atĩrĩrĩ matige gũtũhingĩra maĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrabatara maĩ, tũngĩona ma kũnyua na ma nguo no tũiganĩre. Ndũmĩrĩri tũngĩkũhe mũno mwĩcimũ witũ Kagombe, andũ aku makonyoteire muno we mwĩcimũ getha magũthure, nawe rũgama nao ndũkamahe irio maikio gĩgũtwo maĩ nĩgetha mahote gũthera ona mahote kũnyua maĩ. Nyota nĩ njũru mũno gũkĩra ng'aragu yanda. Rũĩ rũrũ rwa Theta rũrĩa rũthereraga kilomita 143 rũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhwa na kũiga mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ akorwo makinya ma naihenya ma kũrũgitĩra matigũtacũkio. O mĩtĩ ĩno ũrona ĩkĩũma ĩyo no ĩngĩhota gũsave kĩrũgũ tondũ nona rũĩ ũguo rũhana mũrĩkĩte riũa kuma rũgongo gũtirĩ mĩtĩ, kĩguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩhota kana environment ya tũngĩmĩki no anga kũhanda mĩtĩ handũ ĩkunĩke rũĩ. Kuma rũĩ-inĩ rwa Theta tũroha thabarĩ twerekeire nginya mũhuro wa taũni ya Kĩganjo, ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Thĩrĩrĩka hakuhĩ na gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Gĩthembe, njĩra-inĩ ya gũthiĩ itũra-inĩ rĩa Mũmbũ-inĩ. Rũĩ rũrũ rũrĩa nĩ rwariĩ rũrathiĩ rũkunderete na rũtirathĩrĩrĩka ta hau kabere na gũtiga gĩthĩi gĩkĩ gĩa kahũa gĩtarĩ na maĩ maiganu ma gũthĩa kahũa. Wariĩ na ũraihu wa ndaraca ĩno ũronania hinya wa rũĩ rũrũ, no rĩu rũhumbĩtwo nĩ nyeki na maĩ maratherera kahora ũkĩringithanio na mũrurumo wa rũĩ rũrũ ũrĩa aikari mamenyerete. Tũtiraikũrũka na tũthiaga Gatũndũ ndaraca-inĩ ũthiĩ wone maĩ matirikũrũka gũthiĩ na kũrĩa Juja maigwate thugumo. Aikari a taũni ya Gatũndũ arĩa marĩ kĩanda kĩa rũĩ rũrũ maracũngĩrĩrio kwambata kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũu, kuona marakinyĩrwo nĩ munju tu. Rĩu he karũĩ kangĩ ke haha kĩra mwena ũyũ kena hagetagwo Kĩrurumo, rĩu kau gatirĩ nĩ komire tene gũtirĩ ona maĩ onakĩo na ndũma rĩu nĩ ihukĩte nĩ ngurumo theri ĩtarĩ kĩndũ ngurumo. Maĩ nĩguo thĩna ũrĩa mũnene gũkũ Gatũndũ South. Atwarithia a nduthi marauga rĩu matirakuua andũ, kuona wĩra ũrĩa mũnene marĩ naguo kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũtaha maĩ magĩtwaraga mĩciĩ-inĩ. Nduthi rĩu no ũkire ũtahĩre andũ maĩ wambatie na gũkũ Mũmbũ-inĩ ũringi na gũkũ Ihura Gĩkure ũtware Icaciri na ũtware Kĩganjo kana ũtware Mũhũhũ, rĩu ũtahĩte haha Thĩrĩrĩka na haha tu no hatigaru maĩ, haha Ngeniara no wambatire na gũkũ rũgongo ũgĩre maĩ na gũkũ rũgongo. Marauga ndemu iria itegetwo njũĩ-inĩ cia Thĩrĩrĩka na Theta onacio nĩ icũngĩrĩirie maĩ kũnyiha, na maroria kambuni cia ũrũgamĩrĩri wa maĩ Gatũndũ kwamba kũhinga mĩberethi ĩrĩa ĩratwara maĩ ndemu-inĩ nĩguo arĩa marĩ kĩanda kĩa njũĩ ici mone maĩ ma kũnyua. Damu nĩ tarĩu karĩmĩ ĩno ndĩronia nginya andũ gũthenga kũndũ nyũmba ikoretwo ruta haha nona damu haha andũ makoretwo na maĩ kũrĩa mũciĩ matihingũre damu ici iharũrũke igĩtwaraga maĩ Nairobi maragera haha ona tarĩu mũberethi ũgerete haha ũguo no ngĩrora harĩ ũguo mũberethi ũgerete haha ũtũraga ũhũraga tondũ wĩna maĩ maingĩ, no ti ithuĩ tũheaga maĩ, ũtwaraga maĩ kũndũ kũngĩ, koguo ndũtũteithagia, koguo ũrateithia andũ angĩ na kũu kũraihu, ithuĩ tũrathĩnĩka nĩ maĩ makahingĩrĩria maĩ makaga gũkinya gũkũ njũĩ-inĩ citũ. Nao aikari a matũra ma Gatitũ, Cura, Kĩganjo na Mũhũhũ arĩa marehokaga rũĩ rwa Thara matigĩtwo makĩhoka maĩ kuma gĩthima-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rũrũ, ĩndĩ maĩ mararĩrwo raini ruoro rũgĩtema, na amwe arĩa mararemwo nĩ kũbanga raini marona arĩ wega kũrehe nguo rũĩ-inĩ. Mĩeũ ĩrĩa ĩrĩ mĩgũnda-inĩ nĩ yambĩrĩirie kũhoha na kĩo kĩa arĩmi rĩu kĩrorĩra thĩ. Biacara ya maĩ kũndũ gũtakoragwo na thĩna mũnene wa maĩ rĩu nĩyo ĩnyitĩte thing'a, kuona maĩ ma mĩberethi maraheanwo thikũ nini na kũngĩ matiratata ona hanini.
Naruo rũĩ rwa Chania rũrĩa rũthereraga na mũrurumo wa kũinainia taũni ya Thika daraca-inĩ ya Blue Post rĩu rũnyihĩtie maĩ na gĩkĩro gĩa kũmakania kuona rũraitĩka na mũrurumo ũtaraiguĩka kũraya. Mahiga marĩa makoragwo mathinĩkanĩtio nĩ maĩ maroneka mũndũ arĩ o kũraihu rĩrĩa ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ ũthingithĩtie ũheani wa maĩ taũni-inĩ ya Thika na matũũra marĩa marigicĩirie. Kĩrurumo kĩa Blue Post gĩtigĩtwo na tũmaĩ tũnini na rĩu tikĩgucĩrĩrio ta ũrĩa gũkoragwo rĩrĩa rũĩ rũrũ rũratherera na hinya waruo ruothe. Ici nĩ mbica cia mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku rĩrĩa rũĩ rũrũ rwaihũrĩte nginya rũkauna na gũcũngĩrĩria daraca ya gũkĩrania taũni ya Thika kũhingwo nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya ahũthĩri. Ũnyihu wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa itwamba cia maĩ ithũkangĩtio na kũhingĩrĩrio kwa maĩ rũgongo na gũtiga arĩa marĩ kĩanda na nyota mũnene. Imwe cia njũĩ iria nene na irĩa igweta irathiĩ na mbere ihũĩte na kũnyihia maĩ marĩa marĩ njũĩ-inĩ icio ta rũĩ rũrũ rwathĩrĩrĩka rũrĩa rũkiuma kĩhumo-inĩ nĩ rũĩ rwarie na rũrĩ na maĩ maingĩ ĩndĩ rũgĩkinya na gũkũ kĩanda rũrakua tu maĩ manini na gũthingithia ũtũũro na mĩikarĩre ya aikari aingĩ arĩa mehokaga maĩ kuma rũĩ-inĩ rũrũ. Ngiribotera Inooro TV kuma rũĩ-inĩ rwathĩrĩrĩka Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngatho nyingĩ mũno Mwangi wa Maina, nĩ mahoya maitũ atĩ nĩ gũkura na njũĩ citũ cicoke cigĩe riri rĩngĩ. Tabarĩra ya Drumeni nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie tũgĩcokereria ageni itũ nĩ marĩkĩtie gũkinya nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ona mũno makĩria kũrĩ onjoria gũkũ mwena wa Nairobi. Tũikĩrie tũcoke kaida tarĩ kũnene na tũgĩcokereria Origini ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asante sana inyuothe mũratwandĩkĩra. Namba itũ ya SMS nĩ 2288 2288. Twĩna onjoria thĩinĩ wa studio hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao matwĩre maranĩirie atĩa na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president Rigathĩ Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ na kumanagia na haha matanya mao nĩ marĩkũ. Na tũrĩ o hau thirikari nĩ ĩrĩire kũnyitanĩra na onjoria anini na njĩra ya kũmahe mĩeke ya kwendia indo ciao gũtarĩ macindano gatagatĩ kao na onjoria anja wa bũrũri. Kĩrano gĩkĩ kĩheanĩtwo kana kiumanĩte kũrĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũcemanĩtie na arũgamĩrĩri a onjoria anini arĩa marũrũnganĩte makĩmenereria kũhingũrwo kwa nduka ya China Square ĩrĩa marauga ĩrendia indo na thogora wa thĩ ũguo gũthararia biacara cia onjoria a Nyamakima na Gĩkomba. Wanjiko wa Kimani nĩ ũratarĩria. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ barabara cia Nairobi iraihũrĩte mĩrũrũngano ya onjoria Nyamakima na Gĩkomba merekeire ofici-inĩ ya mũnini wa president ya Harambee makĩmenereria makinya ma gwĩtĩkĩrio kwa nduka ya China Square ĩrĩa agũri maraunanaga kuo nĩ ũndũ wa indo kwendio na thogora wa thĩ. China atakuwa manufacturer, akuje akuwe distributor, akuje akuwe wholesaler, akuje akuwe retailer, akuje akuwe hoka. Kwa Kenya wataenda wapi? Makaya ma onjoria acio mararĩ thirikari ĩtige gwĩtĩkĩria onjoria kuma nja wa bũrũri tondũ nĩ marahotomia biacara ciao. Na rĩu mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ agĩtenagia thĩ na arũgamĩrĩri a onjoria acio. Those are jobs at stake. When we are not able to do business, then we'll be forced to close down and release these people back to them to go and search for jobs elsewhere. We'll have time to listen to you all the time. And that is why we are here today, to listen to you. And we engage in a constructive manner, and together we seek solutions. Rĩu onjoria ya meretwo ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ makaya mao nĩ megũkorwo maroretwo nĩguo kũgĩa na mĩtaratara ya gũthondeka rĩera rĩega rĩa wonjoria. We want to build our relationships with all friendly countries. We want to grow trade. We want to increase the volume of trade. We want to send exports there, as is they send their exports here, and we will look for a solution without antagonizing any country, without antagonizing anybody. Mũcemanio ũyũ ũrehete hamwe minista wa maũndũ ma nanja wa bũrũri, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mwandĩki mũkaru wa ministry ya iganda, hamwe na rũhonge rwa ũthũrimi wa wagĩrĩru wa indo. This is your body. Hamtateseka. There is no single time if somebody will be waking up in the morning and thinking how much he should punish you
not paying but punishing you. Ona gukiri uguo nduka ya China Square ni rikitie kuhingwo na arugamiriri 20 a onjoria nini nio mekinyetie mucemanio-ini uyu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Wanjiku wa Kimani. Ni tabarira ya Drumeni na no tuthiete wega hatiri ndutagaja na tugithi na mbere arimi a kahwa mo ni moretie thirikari kumanyitirira na gukorwo makihuririria thogora wa kahwa kao kuona thuguri ya kahwa ni cokete thi na arimi matire na mwihoko wa kwambatira kwa marihi ma kahwa. Arimi marenda thirikari gukinyaniria cieraniro ciayo cia gutigirira ni maririhagwo mbeca njega cia maciaro mao. Martin Munene no horo comakiria. Arimi a kahwa Nyeri ni amaku kumana na kugwa gwa thogora wa kahwa, makiuga ni mareruhitie mwihoko wao wa gucoka migunda kuramata kahwa magitanya mbeca njega mihuko-ini. Kuringana uria karathite ndirathite graph ithite iguru ni twacokire mugunda na njira nene muno twara resources citu mugunda na riu no hari na discouragement. Gukiri uguo makauga ni marakua ngoro kuona thogora ucokete thi thoko-ini ya nja ya bururi, undu umwe na moritu mangi maria maumanite na ugaruruku wa riera. Ni tondu wa riua gatingigia na grade njega, so grade tera tuga ya ndingioneka ire nyingi no ngikaoneke kari kanini. Hende train arimi turakorwo tukima thaitha hende ya mbura ekura metikire kuhanda miti ya ciruru migunda-ini ya kahwa. Last year taithu twahetwo na 93 shillings na mang'otore iguru, riu turerwo gaguko kari less than 70 shillings. Ugitara gap iyo ri ni kuga kiri uraikitie ri gitire hingo kingicoka. No kuringana na mubunge wa Nyeri Town Duncan Maina, atongoria a gitaru gia gatagati marerutaniria gutigirira arimi ni mekwamukira uteithio kuma kuri thirikari, gutigirira ati kirimo kia arimi ni kiguika. Aria mavangaga maundu ma bururi na aria mavangaga budget ya bururi matoigue na metekire ati murimi wa kahwa ni afati kuheo priority hari national economic planning na budgeting na allocation ya mbeca. Maina augete arari na mwihoko ati niguo gukorwo na mbeca cia mibango ino budget-ini ya nyongerera, no kuona thirikari ina mabataro maingi ma mbeca arimi matire na undu ungi tiga gweterera. Ciiraniro iria twamuheire ri no hoti uria uri kuo bururi-ini ri twarora ri ni turona ati tutire no hoti wa gucikinyaniria na ihenya uria kungihoteka, na nikio rakora ati thirikari ni reheria subsidy nigetha mbeca cioneke. Arimi akahwa marenda thirikari kumanyitirira na kuongerera mbeca cia marihi kahwa-ini ta uria mereirwo hindi ya kambeini. Turataraga kuri undu mangira gitwikire uria matatwikire no ntweciragie kuma mwaka uyu kuringana na thirikari ino ya kire ya udari ni tweciragie tukugurirwo na kuma 150 shillings. Uguo ni twena matanya mari iguru muno. Ona moritu mari maingi urimi-ini uyu wa kahwa, murimi wa kahwa akorio ndagetikire gukua ngoro na ndagatiganirie urimi uyu kuona rucio rwaguo rwahota gwakorwo riri rwegega gukira mahinda-ini maya. Handu-ini ha Inoro TV ndikamuyu kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Na tugicokereria ndereti-ini ya Ndurumeni turarongoreria thigithigi iria igumeire onjoria a nyamakima.